Unaona alikuwa na miti mingi sana. Ile sasa ilitoa. Kuringana na muikariri gete wa rurenda ruru Francis Giri, gikundi giki ni gikoretwo na unyitanĩri na thukuru wa University wa Egerton, kuria arimi makoretwo makigunĩka na magetha matiganĩte ta mboco iria ciendagio ciringi 150 harĩ o kilo. Ningĩ unyitanĩri ũyũ no ũhotithĩtie arimi gũkorwo na monanio mĩgũnda-inĩ yao, ũndũ ũrĩa ũmateithagĩrĩria kuongerera gĩthomo makĩria na gũcenjania meciria megiĩ ũrĩmi. Tunaenda kutembelea wakulima wengine, tunafacilitiwa na NGOs ama sisi wenyewe kutembelea vikundi zingine za wamama wakulima wa kienyeji, na tunapata mbegu na pia wanakuja tunafanya seed exchange. Elfas Matsaga kuma Seed Savers ni ahinyĩrĩirie wega wa gũkorwo na mbegũ cikinyanĩire ikĩro, akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kaunti nĩguo gũthomithia arĩmi. Na tunafunza wakulima umuhimu wa kuhifadhi mbegu kama hizo, na watahifadhi aje mbegu kama hizo na watahifadhi wapi. Kuringana na arĩmi, mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ no ĩhukio kaimana angĩkorwo andũ no mahĩmbĩrie irio cia kĩmerera. Mbegu hizi ambazo tunazitengeneza ni original, ni zile za kiasili, hazina effect yoyote, na hizi za dawa ambazo mimea yake au mazao yake they are very expensive. Katika shamba ukipanda aina tofauti inasaidia sana. Tena katika udongo inasaidia katika udongo. Na rĩu arĩmi nĩ maikĩtie mũgambo kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra atĩ arĩmi no mahote kwendia mbegũ ciao o ta mabũrũri marĩa tũrigainie, kuona atĩ watho wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtie arĩmi kwendia mbegũ cia kĩmerera. Mbegu maisha yetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtĩkaga Wainaina wa Kĩarie.